Two party leaders. Kiumia kĩmwe kuma President Ruto ariwe mũtongoria wa kĩama kĩa UDM mekanĩrĩra kĩrore kĩa ngwatanĩro ya kĩũteti na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. President ambĩrĩirie icera rĩake na kũhungura gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kamũkũnji arĩ kĩmwe kĩrĩa Raila anyitagwo mbaru na njĩra nene. Tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja, with a common destiny. Nairobi mnasema ndio ama mnasemaje? President Ruto na munini wake Kithure Kindiki arĩa mokĩte na kĩondo kĩmbemba-inĩ gĩa ciĩranĩro augĩte we ndarĩ na merirwa o mothe kũnyitanĩra na Raila Odinga. Icera rĩake gĩcigo-inĩ gĩkĩ rĩkĩonania wathi mwerũ. Juzi muliona Baba Raila Amolo Odinga na rais wetu William Samoei Ruto wameshikana. Hiyo ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Wangapi wanaunga mkono muungano ya Kenya yote? Mimi nawauliza jameni, kwa nyenyekevu mkubali tuungane. Mnataka tuungane ama tutengane? Kiumia kĩhĩtũku President na Raila Odinga nĩ mateanĩirie mĩario ya ũgai wa iturwa thirikari-inĩ. Ĩndĩ ngirimiti-inĩ ĩno mogarũrũku ma riboti ya thirikari na mũng'ethanĩro ya NADCO nĩ matanyĩtwo gũthathaũrania mwathanĩre mangĩkinyanĩrio mbunge-inĩ amu iturwa imwe njerũ thirikari-inĩ nĩ ciendekithĩtio. Excellency. Icera-inĩ o rĩrĩ na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Eastleigh kũrĩa aikari aingĩ nĩ a rũrĩrĩ rwa Somali, President augĩte ndekwegutia watho wa kũheo ibandĩ hatarĩ gũthũrimwo, ndereti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria ciũria cia ũgitĩri mĩhaka-inĩ. Hakutakuwa na ubaguzi tena. Kama ni kitambulisho, kila mtu atapatiwa kitambulisho kulingana na uraia wake kama Wakenya. Hakutakuwa na viwango viwili, ati kuna Wakenya kiwango kimoja alafu kuna Wakenya kiwango kingine. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya sheria. Hakuna Kenya A na Kenya B. Kila Mkenya akona haki ya kupata kitambulisho yake. Sisi ni kabila moja kutoka mama mboga mpaka developers wa juu. Yote boda boda tuko kabila moja na tunaunga wewe mkono na tuko pamoja na tunabariki wewe. Icera rĩrĩ rĩgathiĩ na mbere wa kana na wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.